Itura ria Ngongu niriuikaine na irema ici kuria thitima ya rũhuho irategwo na riu to thitima tu. Thirikari yugite barabara ya reri njeru ikugerera guku. Aikari guku marateta ati barabara ino igibangwo ria mbere ndiagiriirwo kugera guku. Guku kereni noi ni harũĩ tũrũgaga. Maugite ati ogwo migunda ni kuoyo marihwo milioni magana merĩ. Ole mũndũ ũcio areri watwĩrire hĩndĩ ĩyo twakomburainaga. Nĩguo atĩ mokire ĩrie na rĩu tondũ thirikari nĩ kũgũra migunda ĩno, augite ndegwĩtĩkĩra mbeca iria mararĩhwo, no nakorwo arĩa mariganĩtie nake nĩ mathamĩte, wende kuma nginya thirikari ĩmũhe mbeca iria arenda. Ĩithie milioni cigana 3 na milioni 3 mũgũnda ũyũ wakwa nĩ ta hakuhĩ ĩka 2 mandarire na 50 na wakinya na ndarĩhwo ũguo ni no gũthiĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ waki wa ceceni ya mũgithi ũrĩa ũrĩtũmagĩrwo nĩ aikari a itũra rĩothe rĩa Ngongu na matũra marĩa marigicĩirie no ũrathiĩ na mbere. Mwena ũyũ nyũmba nĩ ciramomorwo nĩ matinga maya, gũkĩrĩkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico wa gũthama kũrĩa aikari aya marauga matinaheo notithi ya kwehera. Tumepewa notice ya wiki moja. Watu wakiwa compensated wapewe notice ya kutoka. Like nikwambie saa hii muende kokote pale muulize notice ile ilipeanwa public. After compensation watu wawacha ambiwa wahame. Hihi ni arihe matanathama. Kũrĩ tũrarĩhirwo no tutinarĩhwo wega. Marĩhi maya mena nganja nyingĩ toria tũratarĩrio. Then tukasikia kuna timu nyingine inakuja ya presidential delivery unit wakapita, in fact wakarudia. So ila award tulikuwa tumepewa awali na National Land Commission ikawa nullified, another award ikatokea. Waliwaeleza kwa nini wali nullify? Najua haya si official, lakini ni vile unasikia kwa watu kwamba kuna watu wengine eti wali exaggerate. You get that? Wali exaggerate the inventory, nyumba, shamba, even Aikari, wengine wakasema irisidi, hata wengine wakasema nyumba wamechenga, ghorofa, nini, swimming pools and all those things. Aikari aya marauga mbeca ciao ciratinirio na gicunji kia 20 thĩ wa iria NLC yaugite. Like yangu ilikuwa like actually it was 20% less what there was. Wengine nasikia ni zaidi ya hapo. Ona marenda nginya rĩu maigua andũ mararĩhwo milioni 3 maracokia thĩ ithi. Rĩu we ũngĩkona irie ti gũthiĩ kũgũra irio mbeca ciaku ithire. No ti andũ othe mararegana na marĩhi maya marĩa marateng'eranio namo nĩgetha reri ĩno njerũ ĩkinye mwena wa Naivasha. Mũikari ũyũ arauga mbeca nĩ ndĩhe na ũrĩa ũtaiganĩire akendwo athiĩ igoti-inĩ. Kũrĩ andũ rĩu mĩgũnda ĩyo nĩ ya family, koguo he mĩgũnda ĩnyitanĩte andũ aingĩ na rĩngĩ oba yaheirwo ithe kana rĩngĩ yaheirwo mũrũ wa nyũkwa na rĩu rĩngĩ mũngĩkĩ-disagree mũngĩkĩheo mbia nũ. Ũguo no nginya mwambe ningĩ mũcotie dispute cianyu cia mĩgũnda ĩyo. No thirikari so far no tuge nĩ ĩrĩhĩte station. Nĩ mwaka ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ mwena ũyũ wa Olulua Ngongu kũrĩa thirikari yugĩte gũkinyĩria mweri wa Mũgwanja, no mwaka ũyũ ũkorwo ũkĩrĩka na ũgakinya Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mwena wa Ngongu, ngĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.